Wate mheshimiwa ucio wa Tanganyika. Auga wale wa Kenya wana shida za afya ya kiakili. Ucio ni athi muno. Atwita Biston. You see, call mental health issues. How no, no, no. That one is bearable. Wanaathiriwa na shida za afya ya kiakili. Twita Biston cia biũ. Na ithuĩ mararĩrĩria bunge-inĩ. Marauga sisi serikali ya nchi yetu ya Tanzania tuko mbele sana. Hatuna la kuiga kutoka kwa Wakenya wale. Tutaiga kurusha viatu. Hatuwezi iga kurusha vile viatu. Thĩna ũyũ wothe ũraumire last week. Yes. Madipoti mũtongoria wa Senior Council Martha Karua. Yes. CJ Emeritus Willy Mutunga. Yes. Na mũhũranĩri ũngĩ wa ihoto cia ũmũndũ kuma bũrũri wa Uganda. Hau niho thigithigi wothe ũraumire. And I think this issue is being blown out of proportion. Nĩ ũrathiĩ ũkanenehio. No kwĩragwo ĩimbagĩrio nĩ kĩ? Nĩ gĩtĩ. Marũgama makoria ehe. Nani anataka kuchangia? Mheshimiwa Speaker, wale wa Kenya tumewazidi kiakili na kisiasa. Kiakili wako nyuma yetu. Kisiasa hawana lili wala lile. Marauga gũkũ no gĩthũngũ tũĩ gũtorekia. Tiga gĩthũngũ tũmacindĩte. Marauga atĩrĩrĩ. Mheshimiwa Speaker, kizungu si kigezo cha akili. Mena munyaka muno gũkũ maũndũ nĩ maingĩ ĩ maũndũ roko. Ithaa ici twĩ busy kidogo. Twĩ busy na maũndũ very roko. Otherwise. Wale wa Kenya wako na mambo ya kisiasa hayaeleweki. Wako na mambo ya kisiasa sijui tutaita tamthilia, mchezo ama riwaya. Manake nasikia walimfurusha aliyekuwa naibu rais. Naibu rais naye anapigana na wanamuziki. Kuliko wapigana na umasikini, wanapigana na wanamuziki. Lakini simesikia Kenya kuna affordable housing bwana, nyinyi hamna hiyo. Tuko nazo, ni vile hatujaziweka kwenye ramani na mitandao. Hatujaweka mitandaoni, lakini ramani zipo. Wale tumewazidi mpaka kimuziki. Manake Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Speaker, ukiweza angalia wimbo wa hawa waimbaji wetu Diamond, tuko naye Harmonize, Harmolove, Harmo Mapenzi. Linganisha muziki yao na wale vijiruru wanaitwa Steve Simple Boy. Wale wanasema Kilimanjaro kiko kwao, lakini inabainika wazi Kilimanjaro kiko Tanzania. Na tutirege, but we got the view. Yes. Wanasema ati ukiwa upande wa Kenya Kilimanjaro ndio kinaonekana na urembo yake. Lakini sasa mke wa mtu akiwa kwao, hata kama waona akiwa mrembo ni wa kwao. Mheshimiwa Rais, nataka nisimame niuzungumzie wale wapumbavu. Mheshimiwa, utarekebisha. Utarekebisha lugha unayotumia hapa ni bunge. Samahani, nimepandwa na mori. Mheshimiwa Speaker. Lakini inadaiwa kwamba mkienda Kenya huwa mnasema mnaenda ng'ambo. Na mnatusi wana ng'ambo. Mnatusi wazungu wa East Africa. Tusiana ng'ambo. Nasikia wapo watu wanasomeshea watoto wao Kenya. Mnasema watoto wanasomea wapi? Ng'ambo. Ng'ambo. Mkienda matibabu Aga Khan. Na mama harusi mnasema mmekwenda mama harusi. Mkiona matibabu mama harusi mnasema ako matibabu ng'ambo. Na mtu yuko Mbagathi. No, is what they say. Ndugu yetu anapokea matibabu ng'ambo pale Othaya. Level 6. Watoto wetu wanasomea ng'ambo. Wako pale Ufafa Jeriko. Nimekuwa na safari ya ng'ambo. Nimeweza kutembea Eldoret. Niliabiri ndege nikaenda mpaka ng'ambo. Leo ni mrama ya huko si ng'ambo. Pale Kenya mna barabara inapita juu ya barabara nyingine. Wanaita sijui yaitwa nini? Express. Yaitwaje? Express. Express way. Express way yao. Ukipandia Dar ukienda Morogoro. Kabla ufike Dodoma. Unasafiri kwa kasi kweli. Wanang'ambo wanapenda kasi. Na tunataka Mr. Speaker, kama itawezekana, wale ambao wanasema ni weledi na wasomi wa Kenya, tutafutiwe faragani pale kikao. Na tusiende kwao, waje kwetu. Tubishane. Haya yaishe. Makorona home advantage. Na tunamtaka yule wanasema vizungu Pierre Lumumba huyo. Tunamtaka huyo. Vizungu vya ndio taka hivyo sisi. Hatuwaogopi wale. Tuko na TMK wanaume. Na kura mena munyaka guku twina maundu maingi roko tunyitanite. Ile mara bunge. Nataka niseme Mheshimiwa Speaker, wale wa Kenya cash crop yao ni matusi. Hivi tunazungumza wamewatusi wanamuziki wao, wamewalindima. Vijimaneno. Wanawaita sehemu zote. Nafikiria itakuwa ni kupoteza muda sana tukiwazungumzia hapa. Maanake hata wenyewe kwa wenyewe wanatusiana kweli. Wale wanamtusi. Alafu teknolojia wanaye pia. Unakumbuka waliweza kuchukua mtandao wetu wa jeshi la polisi. Wakaweka vibonzo vyao vya kipuzi. Nyamake uhoria. Rĩmahorere. No nao memenyerere matigakorwo nĩ kwĩtanĩra mareĩtanĩra. Ningĩ matigatahwo nĩ maũndũ mũno. Mariganĩrwo marĩa mamakonie. Yes. Una bahati sana. Ana bahati hao. Ah, sisi tumeshikana kidogo. Tumeshikanishwa. Maneno ya nyumbani. Tuna ati mambo si mufsishwa. Tuna mushkili kidogo hapa, tunazingatia yale ambayo yamejiri. Tukimalizana naye tutarajieni yeye. Asante sana na Mugabe Dirango Foundation. Asante zaidi. Atwale na wakuria Githurai Grounds on Friday. Oh yes. Na kulisika? Kulisika sana. Sana. Na tukapiga wimbo, Tony Yanga akakuja, tukalipua lipulipu. Wengine hawakuweza kufika kwa sababu hiyo siku kulikuwa na chai mingi yao. Friday chai ingemainire. Nĩ hathire hagĩcoka hakinyitana. Akĩrĩguo. Yes. Nĩ ihĩta rĩa ngima. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngima nĩ ĩhĩtuo. Yes. Ine. Ngima rĩ nĩ ĩhĩtuo. Ona ithuĩ tũthiaga nginya MC o hiki tũtoĩ andũ acio marahikania nĩa. We wĩ wĩra. Twĩ wĩra. Anyway. Ngima. Yes. Thia. Ine. Rĩu rĩ. Ehe. Apendele. Wape dolo ya Ruto. Alihama huko. Wape dolo ya Legathi. Alihama pia. Oikarago oigwe. Wape dolo ya Matiang'i. Wape dolo ya Raila. Nduru haikutosha. Ocio tiga nĩ gacĩra kayaga rĩ. No igue wape dolo ya Samia. Samia no amũhe wĩra. Tondũ gĩakwa kĩ hakuhĩ rĩ. Gĩakorwo nĩ mwaka ũyũ mweri wa 10 rĩ. No ambe amũhe squad kũu. Wamũira mathurane. Nĩgetha gũkũ rĩu nayo ĩkorwo yakuhĩrĩrie. Rĩu kũgũra rwĩmbo ndegũtinda agĩcenjia mũno. No kuga nĩ Samia na CCM. Nĩ Samia na CCM. Na mere maluka luke. Luka luka wewe Diamond. Wape dolo ya Leivane. Etota ketu kera kaina kamugambo kega. Kariko. Eto one. Wewe dolo kubwa ya Zuchu. Garo yagĩthiĩ kũu agĩcoka nĩ kwanja mbia cia kũu no aheirwo ke bathi ng'ima no akuĩirwo na container gakinya gũkũ ituĩke container kuota rĩu aina mawa mwena ũmwe ũguo nĩ Samia na CCM nĩ Samia na CCM. Garaithi mwana ũcio ũngĩ wa Tundu Lissu. Kĩndũ kĩngĩkamba kĩmũnyite kidogo nĩ kang'aragu. Ningĩ kũu gwa Tundu Lissu no ambe nginya ikio Kenya. Kũu no kũmwenyerie nakuo. Hau rĩ no agere tarakea. Ũcio ndangĩrehwo na ndege angĩrehwo na bara. Yes. Ateo tarakea. Mũtaratara ũyũ wĩku wa gĩthomo wa primary ũretwo atĩa? The curriculum. CBC. Nĩ arairwo tigiti cia DCP rĩ, ti cia CBC. Angona nĩ ũragarũriwa anga rĩu nĩ CBE. Kari nĩ iracenjia namba narua. Nĩ arakiucĩrwo kuona maratathi ma CBC. Nĩ mwene ũhoro. Na mũmwakiuci arauga ona gĩkĩro kĩu akinyire rĩ, atĩ ona gĩkĩro-inĩ kĩu no agũire at that level. Rĩu ona ĩ thĩ wa intermediate ĩrĩa Arairwo atĩ kiugo kĩrĩa oĩ gĩa gĩthũngũ rĩ nĩ junior. Is it? No, this is according to the accuser. By the time of going to press. The said person. Kũratuĩka rĩu harĩa akinyie gĩthomo rĩ, ndakoretwo amenya rwĩmbo rwa bũrũri. Ĩ tondũ me tu matikorwo marũĩ. Tu matikorwo manyitĩte national anthem. Rĩu kũringana na Legathi Ngarũiya ndoĩ nginya rwĩmbo rwa bũrũri. Tĩ nĩ arĩaga kanua. Kũringana na Legathi Ngarũiya rĩ rĩetathi rĩa narĩo nĩ rĩa PE. Ĩzo ciana ciĩtu wĩra no gũtha no gũthaka. Thirĩ kĩgerio kĩnene ũkoragwo wĩkĩte. Tiga kuma natharĩ kũingĩra wanu. Ona tu tene rĩ Rĩrĩa tũthomete rũgongo rũrĩa rwĩtagwo rũgongo rwa tene no ũrandĩka na ikara na kunĩrwo benjũ kĩenyo. Tondũ Mũkĩmanox ahete Kĩengei na Ndonye kiraci 8 rĩ. Ĩĩ, acio nĩmekire kei ya 8. Rĩu Ngaroia harũrũkio irathiti ithathatũ kuma hau. Rĩu Ngaroia rĩ, by the script rĩ, looks up to Gatonye and Kiengei. They are the the mentors. Kũringana na script ĩrĩa ĩkuo. Kũringana legeje. Legeje, right? Ina Mr. Speaker, ndathire hũtihũru. Na wangware wangware. Ati Mr. Speaker sa ngũruta ngware kũ. Mr. Speaker sa nĩcio nĩgĩtararĩki. Oh, Rigiji, be nice. Hiyo ni kulima mtu sana. Sasa wewe, be nice. Be nice. Ndangĩ gũtua atĩ ndangĩthiĩ bunge auge Mr. Speaker, I rise on a point of order. Ndangĩ challenge. Auga atĩ mangĩrũgama na ũnacibuna rĩ no atanuke mũkwa. Oh, that much is true. Tondũ arĩa mekuo ti aingĩ mangĩng'ethanĩra na mũndũ ta Sifuna. That was below the belt. Yes. Akiugire andũ a Subukia megũthura Chekechea. Siasa inaenda ikichafuka. Siasa inakuwa ngori. Ni chafu sana bwana. Ground. Soko ni chafu. Sana. Na inaendelea kuchafuka. Andika Mr. Speaker wapi dulu? What is it? Hiyo mocho ni Can you comprehend yourself? Honorable Ngaroia, what is it? I am rising to Honorable Kalago. Has got many. What do you mean? Honorable Ngaroia, what is your point of order? He needs to follow fall. Honorable Karango, MP Mathioya. Honorable Karango, MP Mathioya, can you withdraw and apologize? I can't! I can't! I can't! Honorable Karango, I shall ask the sergeant at arms to make sure you exit the chambers. Otira Magwe! Honorable Ngaroia, are you satisfied? No, no! Yeah. Yeah, 46. Honorable Karango, what is it? Mr. Speaker, I'm rife. Is unprocedural. We do not allow live proceedings by unauthorized media of the House proceedings. Why are you live? Facebook. Let me tell you, my brother, I'm not your brother, I'm the Honorable Speaker. Yeah. What is your point of order, Honorable Samido? What are you saying about Ngaruiya? Mr. Speaker, his statement is toxic. Oh, that's Subukia MP. Why are you singing? Rangwa Muraya. Watu hawapendi amani. You are out of order. You cannot enter the chambers with that song. Nikuala hola. I'd rather die. Neither. Again. Reure. Fernandez re. Fernandez. Yes. Ndio andũ aingĩ metagwo Fernandez. Ona tiguo getagwo. Getagwo Bue. Bue. Au karanagio Fernandez after that Manchester United player Bruno Fernandes. Ah, Yes. Nĩ Fernandes to nĩ kamũma nĩ yudamu. Ũthũka ũthũka. Yes. Nĩ mũkagi. Nĩ karahagĩrire munyonyo mũhiũ mũno over the weekend. Ũtanarĩkia wega. Karakobobanire. Tigobobana. Fernandes gekĩte atĩrĩ. Arĩ o kĩhinda-inĩ kĩa gũcakaya wendo wa kurumanire. Ndarĩ ararĩkia mĩeri 6 ĩrĩa twĩragwo nĩ Aunty Turufena. Nĩ mĩrĩku. No anga nĩ arikĩrĩte mũno. Yake ina njahĩrĩra. Yes. I think the memory is too vivid. Like it all was yesterday. Nĩ arĩa gũtigwo last year. Nĩ mũmbĩmbĩ wake. And he is attributing gũtigwo gwake to fame. Yes. Tondũ marĩ o sawa. Dating. No rĩu mũhiki rĩ, nĩ andĩkirwo nĩ TV ĩmwe ĩreyũkĩrĩria. Na according to Fernandez rĩ, bebe anjia kũnyagio thiũ gũkũ mũingĩ-inĩ na nenda-inĩ. Yes. Hau nĩho aramwagĩire kĩ? Aramwagĩire kĩene. Yes. Akĩona nĩ aronwo nĩ andũ a bata na nĩ maramũkomentera na mageka atĩa? Makamũraikĩra. So rĩu Mbui rĩ, Fernandez witũ rĩ, has an issue with the social media and the fourth estate as a whole. They have relegated his love. Yes. They say that when his the apple of his eye became famous, the love extinguished. Yes. Makaenda. Tondũ nĩ arũmagĩrĩra ũhoro ũcio mũno rĩ. Wega. He even has correspondence. Nĩ amenyire nginya nĩ moyanire na kanda ĩho we. Ndonguĩkaga mathabu kambuni-inĩ. Na mũndũ wĩkaga mathabu rĩ, ndũĩ no akĩmenyaga kwĩĩkĩra mark. Mũtari wa mathabu nĩoĩ gwĩtarĩra. Tondũ nĩ wega ũmenye ũkĩandĩkwo ũtarĩ mathabu, ũtarĩre andũ mathabu, matikorwo moĩ kũma. They will do their own accounts, but they can't. They can't. So they employ you so you can swindle them. Ũru nĩ ũnyitwo nĩ tamaa. Yes. Ĩtona gũthiĩ kang'ũrio ningĩ no ndagĩka. Yes. Rĩu Fernandez gaitũ kamũmaniu rĩ, andũ a maniu tupe gĩtimũ na tupe kĩwendo. It's too much of a heartbreak. Too much. Rĩu ũndũ ũcio nĩũrakagire mũno nĩ karaiguire nĩ gũbangĩtwo nginya ũhiki. That was just last Saturday. Na karauga atĩrĩ, ikue ikue. Ngũthiĩ nginya hau nyone mbĩrĩra ya wendo kĩ? Aya arenda gũthiĩ ũhiki wa ex. Yes. Ngũthiĩ njigĩrĩra ihũa wendo ũrĩkũ. Njĩtĩkie nama nama nama. Nama nama suari. Truly. Definitely. Definitely wow wow. Atĩ Diana nĩ gathonga. Ũguo ndĩonena na maya makwa. Diana gagĩka atĩa? Gagĩthiĩ. He was very calm at the beginning, and some of the relatives of the young lady actually know her. Know him. They know him, eh? Yes. Wanamjua sana to no arugongo ki. Oh, no andu e matura mamwe. Ni wendo uria weciragia consolidate hau rugongo. And you know you can only control that when you have the geographical advantage. The minute the better half sees another world, you start fading. Charlie Pride. Yes. A poor boy like me. Ndũgona no ta rĩu. Yes. Rĩu buĩrĩ. Athiĩte na kamani yake kawakiri. Rĩu mũndũ ndara mũndũ. You know, people who, everyone has that person. Ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkira he mũndũ ndĩrenda tũkahurũkie. Ndegũkũria ciũria nyingĩ, ũkũria atĩrĩrĩ, tũhũthĩre ngari yao. Ndagũtinda agĩkũria. Rũciũ thaa cigana? Yes. Tũcemanie thaa ĩmwe. Sawa. Urenda rithathi cigana? Rĩu Fernandez nĩ akĩrĩ data yake ĩtagwo Jemu. Ndamwĩra tũgũthiĩ nginya kũrĩ kũrĩkũ? Tũgũthiĩ nginya kũu. Na nĩgetha tũthere maitho na tũgĩe confidence rĩ, twambe twĩthece kĩ? Kanuthu. O mũndũ ahiũkie kanuthu. Yes. Marathiĩ kũu. Anja megũthiĩ caci. Augire tũthiĩ caci. Njigue mĩhĩtwa. Okorwo nĩkĩo gĩkoreria ngoro yaku rĩ, niĩ ngotwara nginya kũndũ kũrĩkũ. Niĩ ndĩrarũgama nawe. Ona tũgũthiĩ na nduthi yakwa. Ũhiki wĩkũ? Rang'ata ha? Rang'ata ndĩmĩũĩ yothe nĩ ndendagia iria. Ũguo na magũka na njengecenge. Wega. Aroka ndĩrakwĩra atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkũgia nĩ ciothe twanyua waragio Diana. Oro ũcio tũranina kĩ? Nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩkume. Ũthiĩ wone mũndũ ũcio agĩthonga. Ũthike wendo mũndũ. Ora ng'ata ĩyo. Na kũrĩ kwa toburi kũu twara wendo kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Ũgĩtinda Diana Diana. Na mbembe ciyũire gũkũ rũgongo. Maroyana. Maroyana. Ai paki nduthi yao handũ very strategic. Maraingĩra kanitha. Ũrakĩanjio. We are gathered here today. Jemo gũkũ no mathũngũ. Mathũngũ morimũ. Bruno Fernandes rĩ, arona t-shirt yake ya Man U. Jersey. Okĩte na jersey. Andũ nĩ mamenyaga nayo. Akuĩte mũrigo wa timu. It's too much of a burden. Man U ararĩ o sawa. Nĩ ũrona mũndũ mũrebi agĩtua ti mũrebi. Ndĩrona ka ndĩ mũrebi. Wĩ sawa, wĩ sawa. Tiga kwanĩrĩra tũrarorwo nĩ andũ. Ndũrĩ maratũceki mũno. Ũmenye gũkũ tũtiũĩkaine. Tũtiũĩkaine kara kangiumĩra rĩ. Tũngĩrihĩrwo gũkũ. Agũtĩmĩra na ng'atage ya biũ. Kete hau. Ĩyo saa ĩrĩa ĩragũtĩrĩria. Ya ũkũithia kandirie na ũngĩre nake tũthiĩ tũthongete. Eta makĩharagane. Ĩyo yagũithia tũbendera one ũrĩa ngũndiro nake. Ndĩmũtukania na thimiti niĩ na tairo. Arĩ reke tũrĩkie ũrĩa tũrabangire. Ithuĩ tũtirokire gũkũ kũhona ngoro. Sawa niĩ ũngĩhona ngoro no ngene Mani Fernandes. Ĩ ngoro yaku ĩhorere wĩra-inĩ. Ehe. Ũcio Diana Mani nĩ hĩndĩ ararehwo nĩ ithe na ithe ũcio nĩ ta ngoma ya mũndũ. Guo Mani nginya wanaruta wĩra kwao. Zaya arutithagia wĩra. Akũhũthĩra ũkũhũthĩra hau. Abu nĩ wona ũrĩa aramũrehe kwanja amũnyitĩte guoko nĩ mbia. Mbia itikegayĩra thĩ. Zaya kau ndĩkahũrĩire nginya thigara na ndinyuaga warai. Nona emotions no cireka atĩa? No irambata. Emotions are consuming him. Mĩhĩtwo ĩrakĩanjia. Hindi ũyũ Fernandes rĩ kwanja karigana Mani ũrĩa mekĩtwo. Kũrakĩranwo. Kwa sasa tutaweza kupata zile pete ili iwe kama ishara ya kwamba ndoa ishafungika, watapata yule ambaye ako na pete aweze kuzileta. Na ile ile ona drone. Ile shiagiro ka drone ile sikalewe. Iyo kama kinya hau rĩ best man yako ahetwo magathi maya manene ma nguo. Acuhe nyamu. Fernandes rĩ hau rĩu nĩho karaumũka. Kararĩra. Ciakinya hakuhĩ na harĩa marĩ rĩ kũringana na eyewitnesses marauga maraiguire kauga Ngai. Oyo mwanake nĩkĩ? Aca reke acakae. Inyuĩ mwĩ ũhiki. We ndarĩ ũhiki-inĩ. Ũyũ acugũri ingĩ. Fernandes ndoĩ nĩkĩ kĩramũihũrĩrĩire. Aracomoka itĩ-inĩ. Arathiĩ nginya harĩa kadroni karĩ. Arakanyita ha. Akinya hau nja rĩ aracomora mbete areka atĩa? Arathonga. Arathonga. Ti akĩhĩtwo. Rĩu nĩ agagaia igongona. Ona nĩ mekũmũnyita rĩ tondũ ũngĩtigwo kĩna soja rĩ arambata mũkondo wĩ hau igoro biũ gacũmbĩrĩ. Rĩu eragwo nĩ andũ mbue kawagũrũka. Nĩoikio nĩũkanjwo. Tũrĩ mamui. Mbue nĩkĩ ũreka? Ici nĩ thoni irĩkũ? Ikia mbete tũtigũkũhutia. Oje mũraugire atĩrĩrĩ kai tũbange wĩra. O ADC wake. Tũbange wĩra. Nĩegũcomoka na nduthi mwena ũyũ wa na nja. Amũikĩrie mabete manyu. Atambe aumĩre mũbariti ũcio wĩ hau ndĩmuoere kĩ? Tondũ nĩ mũkũmũhurũkia ũguo mũhana. Ndabanga wĩra. Mũrauga atĩrĩrĩ je mũthi ndũmwĩre tondũ nĩ mũgũrũkaga inyuĩ. Mwĩta kuonia andũ aya atĩa? No acaria ona ithe ndũĩ andũ aya marĩ ndũgũ. Acaria ona nĩ ũyũ ya tondũ tunyanagwo gĩthemba kĩu tondũ tũneanagwo ta mwaki wa thigara. Ũcio nĩ andũ gũtarĩ kwao. Fernandes ndũkaume hau. Kanyuma na nja. Ngũrehe nduthi hau ũgwe ho pa. Tũkũrana inya. Wathiĩ ta kwahĩa. Yes. Atwara nduthi strategically. Nja wa kĩ? Wa rũgiri. Na arauga ndakarũmĩrĩrwo nĩ mũndũ. Mwenda gatibuke mũnũmĩrĩre. Mwenda gĩthũkane biũ. Tiga nduthi hau. Fernandes rĩ kamũmaniu rĩ. Ha ha ha. Karanga mũbariti rĩ mũbariti wĩ mwena wa nja. Haha ũguo kĩ hakuhĩ kũharũrũka rĩ. Karauga mara maiga maiga thĩ. Kana Ndecikia rũĩ he karũĩ citherere na rũĩ aya maigathi kagĩcikio ũũ rĩ karĩera-inĩ gakĩgwĩra kĩ nduthi karoka rĩu kanyitĩte njĩmũ ka nake njĩmũ makiuga maume rũgiri-inĩ mamahĩte rĩ marahutagia gũtũ thĩ roundabout ya Nyayo Stadium. Men on a mission. Nĩ kũmĩoya kirene gĩthi. So far kũringana na njĩmũ rĩ Fernandez rĩ mwena wa Man U ti kahonu no andara nĩ karahona. Mwena wa wendo nĩ kahonetie ndondio igĩrĩ. Mwena wa wendo rĩu nĩ karataganĩrio appointment. Mwena wa timu noguo mũnyitanu.